ceceni ya Inoro TV. Ni muthenya wa kana witagwo Thursday, muthenya wa umuthe tukiaria horo igi autism. Riu tukiaria na mazitoranagia ni thina ni murimu ni kiu ni ciugo iriku ciukanagia na horo igi autism. So macio na manga maingi no muthenya wa umuthe tugukorwo tukiaririria thiini wa tabarira itu ya Kimuri. Ajo mase no kira andu makiandike ciuria niguo tugici lore kigo kia umuthe kia Ngai thimo 10 kama hari ka 22 thimo 10 na nyendaga guikara ngithomagira mase niguo akaikara mundu wa Ngai ati kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga. Okay, kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga na ndari kieha onganagiriria nakio. Ni kiugo kia Mwathani ati na ndari kieha onganagiriria nakio. Na ithugumia ria umuthi twaheo ni Pastor Ann Lawrence kuma kuria Emmanuel Exploit Center Umoja 3 opposite Benrose Hotel. Thank you muno Pastor niondo na tukate mukajikagiria no mukanganiria kama unake acoka akoya agathoma tairi ciake hau no hara ne kujishira. Umuthi tukurora horo igi autism na gwambiriria na Aris Modia na ne muciari ni ari mwana autistic na ari na ngofia itiganite. Karibu sana Aris. Asante sana. Kiugo Modia no kia moge koyo Modia diwe kama kiugaga ni andu aria makiumite India no witu ne na kuria mwena wa Nyeri koguo ni kunyumite ni kuria rware ni kuritwa Modia rirakiuma kuria Kibaki oimite ni uyu andu batira bake gweta guku Aris Modia waiga wina mwana autistic ndina mwana wina wathe ucio wa autism na mwanake wakwa ena miaka 21 no munena nene hanini wauga 21 years. Yes itano hau makiria ndero mwena ngwataniro twina ngwataniro ni tukoretwo na gikundi twanjiriirie mwaka wa 2016 na tugicokanirira hamwe turi aciari mena ciana ciina autism na tugithondeka gikundi kiu ya gukiumaniriria ka kunyitanirira yetagwo Differently Talented Society of Kenya na gikarehe aciari na andu aria mena wathi ucio wa autism. Teke itanathi kuria genia ciake ngurie uri menyari mwana waku ena autism. Kaige aciari kaige matimenyaga mwana na autism riria munini makiria no ni gugikoragwo na dalili rakionania ati mwana ucio ena wathi ucio wa autism na rimwe muciari ni ekuona dalili icio ta mwana akioga ukona mwana ndaramuhe eye contact kana kumurora na mwana agikura ukona ni aragia na difficulties kana akagia na thina wa gukorwo ndarahota kwaria ndarathaka wega na ciana iria ingi uria kwagiriire no kona mwana ucio ena behavior kana ena mitugo fulani enayo ta no one mwana agithie taratipto ukona aratembea na twara twa maguru ukona mwana ucio ni ararugaruga nyumba ndarahota gukindika handu hamwe hyper koguo ni kuri dalili cionanagia no riu thina wa uturire witu wa kinduire wa Ugikuyu andu kaingi mona mwana na dalili icio mera mundu atiriri ona kama wakwa ndaragia riria na miakena no ekwaria koguo gugakioneka ati aciari ona mona dalili iria ri monaga ati mwana uyu riria ari kinya guthie cukuru aingirane na ciana iria ingi na manjie kwaria na ciana iria ingiri maundu maya ni ta maundu meguthira no tugakiona ati ukagena mwihoko mwihoko ucio niguo andu maikara naguo waikora ciana nyingi ira diagnosed na autism
riria ikinyirie miaka 3 ka miaka ya guthie cukuru tondu riu mathi haria cukuru ugakora mwana uyu ona ingirana na ciana iria ingiri ndararia kana thina wa kwaria. Of course ni tukiugaga ati autism ni spectrum ni toria nguo no njikirite urona ina marangi mahana ta tumetana ikuta mukungambura yani marangi maingi. Yani autism ni spectrum ugukora kuri mwana utararia kuri uraragia aratiga kwaria kuri wina behavior ici tofauti mwana ciana cikoragwo itihanaine wega ti undu ngimaiga gikabu kimwe. It's not one shoe fits all. Yes. Tugaga ni spectrum no tugakiona mena maundu tofauti no arigitani makirora ari ni mekurora riu red flags iria irakioneka ate mwana uyu hari red flags na muno mwena wa miaririe mwena wa gutangamana na aria angi kana kuingirana na ciana iria ingi maundu ma behavior na tukona ciana ici muno ri ni ciendaga maundu marathie na mbere na mutaratara na routine kindu twitaga routine based. Koguo menda maundu mahanike uria marahanikite ira koguo maga kuhanika uria marahanikite ira ukona mwana uyu nita ararehe fujo kafujo keho agatuka disoriented agatuka disoriented na muno ugakiona ni arahuthira mitugo kana behavior kugeria go communicate hari muciari wake tondu ni ari na difficulties cia gota kwaria kana ena difficulties fulani na muno ndarahota ringi kuingira into the social environment yatari ungithie nake hwiki-ini ugakiona mwana ucio ndarahota guthie wega karaini na andu aria angi na ndarahota ku understand riu routine ya schedule yo angikorwo ndanataririo wega marathio hiki no hiki ugukorwo hano koguo riu maundu macio mothe wa marora ugakiona muciari ni agirirwo ona red flags ici akigithie kuri ataramu nigetha ahote kuheo kuonererio na mwana uyu arorwo wega tondu ni turagieterera muno tugagieterera maingire cukuru na macoka kuingira cukuru ri ugakiona muciari ucio ara concentrate na maundu ma cukuru na mwana uyu no orire hau gatagati-ini angiaga kugia na kindu twitaga early intervention na ndirakena kuona my colleagues ya haha ataramu ona itana thiere wenere uri reconcile ati mwana wakwa ena autism ito ndo icon ena 21 years riu haha miaka-ini ino 3 ri mwana uyu athie arikia kumaciarwo ri kaingi hau niho hahanikaga ona mwana athie cukuru anjia kuingirana na aria angi cukuru-ini ri niho wonaga ai mwana uyu ri riu nijagirirwo ni kumutwara kwi ndagitari tondu ri maundu maria ndirona gate guthie cukuru ahote gukinyiria kana ku achieve ndari arahota ku achieve koguo wali horo milestone milestones icio arahota guci achieve developmental milestones koguo tugakiona riu hau niho mundu athia kwi mutaramu na agagithie mwana uyu agakidiagonize na ugakiendia that journey ya as a caregiver ni ukorwo gitwira hihi process yaku ya miaka 21 na partners uria nawe Peter Mucheru ni mutaramu wa miario he mundu wathekerera muno ndamwira tondu ingikaneneha kundu ati ndu mota tangeretha ri handu hanjarie githungu gia kinyiriri no njike speech therapy ndira Peter Mucheru karibu sana. Thank you muno. Geithia ndo. Thank you muno. Eto riako ni Kamau wa Mucheru na Peter Kamau wa Mucheru muno joy kaine ta Peter ngi majita Peter otoguo uga ndi mutaramu wa andu aria mataragia kana ciana cionekana cina thina wa kwaria na niwe koragwo first red flag ati mwana wakwa ndararia kuma ni aciarwo aciari kaingi matimenya niki kirathi na mbere kinya haria makaigwa kana gatiraria hau niho manja ikumenya miaka eno mwana uyu enayo ri abati gukorwo akiaria ta wang'ania koguo ni matengera gutuona riu ri aragukora cukuru itondo haha cukuru niho hihi mwana ukorwo akiambiriria ukirutwo gutamuka ciugo aingĩ mamenyagwo nĩ arimũ cukuru mathiĩ cukuru makora mwarimũ rĩ niĩ ndambĩrĩirie cukuru no rĩu nĩ either magore cukuru kana thibitarĩ nĩ kũu nĩkuo tũrĩ cukuru kana thibitarĩ
na nä kå rä goro kå ruta må ndå kwaria å tarahota kwaria ngwiciria Kenya kwina thina hanini tondu tutiri aingĩ koguo goro waguo nĩ atĩ arĩa mararuta wĩra ũti aingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ koguo ĩgatũma process igakorwo ĩna goro makĩria harĩ aciari tondũ nĩ wa mwana ũcio ũtararia nĩ ekũhota kuonwo maita ta merĩ o kiumia na ũramuona ũmũrute gũtamũka tumurute gũtamũka hena maũndũ maingĩ mũno to gũtamũka tondu kwaria tutiaragia na kanua twaragia na meciria it's from the brain stimulation ya brain is very important no twagĩthiaga ngerwo nĩ Mrs. Dohio a e u e o eni not na tukagweta moigua rĩ kũigua nĩ ũndũ ũmwe ĩno ĩrĩ kwĩragwo kũrĩ makaigua meragwo magekate mena matũ na matiguaga kũigua tũtiguaga na matũ tuiguaga na hakiri citũ rĩu kũmwambĩrĩria kwĩna psychology ĩrahũthĩka hena psychology nyingĩ biũ na hena a lot of techniques hena techniques nyingĩ mũno irahũthĩka ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya nĩkĩ gĩcerere na nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũcererwo twarĩkia kũmenya ũguo ĩgakorwo nĩ raithi harĩ ithuĩ rĩu kũmenya the management plan ĩrĩa tũgũthondeka nĩguo tũhote gũthondeka program twarĩkani na assessment gũtirĩ rĩu kinya andũ wakua ngoro nĩ kuona mũndũ araria tukuaga maita maingĩ tukariũka tondũ no ithuĩ twĩhona nĩ ithuĩ mwĩhoko wa aciari aya rĩ wakua umenye oraga igana koguo ũtũgĩaga ciana na ikaria ti ũndũ wa kawaida ti ũndũ wa kawaida gũkorana kana waciara kana na ka hit milestones ti ũndũ wa kawaida nĩtũgũbatara gwĩciria mũno wĩra tũgũciara na mĩaka ĩno twĩnayo generation ici turarera tha ici nĩ nditũ mũno koguo maũndũ marĩa meho nĩ maingĩ mũno marĩa ta mũciari agũbatara gwĩciria nĩ wagĩa mwana na hau tũgacoka nĩ ũthiaga clinics icio iragũteithia atĩa kuma clinic ĩrĩa ũthiaga prenatal postnatal nĩ very very important no ũkona tondũ tũtirĩ aingĩ bũrũri-inĩ rĩ ũhoro wa mĩario na milestones ititekagirwo they are not very seriously taken care of ni ũkũrio nĩ athiĩte njanjo nĩ aranire mĩeri 3 mĩaka ĩthiago mĩeri 100 nĩ megũtũteithia nĩ arĩkia rĩ mana magakira ndaigũthiĩ na tũngĩrora twĩragwo tũthiĩ nginya mwana na mĩaka 5 no ingĩ marĩkagia clinics na mĩeri 9 kana mwaka ũmwe na nĩ ciana nyingĩ nĩ nyingĩ makĩria ciana thĩna toyo statistics ta ici numbers nĩ irabatĩra mũno okay njoe Maseku na mũthenya tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kuma genetic mapping na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ a conceive mwana ũcio aciarwo atĩa hihi kwĩna maũndũ megiĩ environment maratũma kũgĩa na conditions ici ta autism hihi Down syndrome na iria ingĩ ningĩ twĩna Esther wa Mai kana Esther Mushiri wa Mai karibu sana Esther asante sana Derito origi ndakena gukorwo guku muci otugi no tana twacoka origi na ngigeithie eroreria itu na andu itu kuria ndeia kuria Rware kwa Alice ona mundu ni njiragwo ndigeithagia people koguo muthi ni ndakimugeithia na ciana cia holiday people ndũkĩmũtambũrũkia ndĩndamũgeithio harĩa arĩ thank you muno tanjĩra Esther ngũĩ wĩ thĩinĩ wa cukuru iria tugaga gifted differently no twacemania na mũthuri watũthomithagio wĩtagwo ndagĩtarĩ Mbũgua Mongai akanjĩra we tiga gũtinda ũkiuga wathe uga wonje atĩ tondũ atĩ wacenjania wathe atĩ na wonje atĩ nĩ kũra meaning rĩrĩa ũrĩ kũrĩa macukuru no ũtwĩre nĩ macukuru marĩkũ wanakorwo mo interactions cihana atĩa na rĩu ta mũndũ ũrũgamĩrĩire macukuru maya kana wanakorwo thĩinĩ wa centers ta ici rĩ nĩ challenges mũkoragwo mwena cio ihana atĩa Derito challenges nĩ ikoragwo nyingĩ no na cirio kuo gwĩciria the impact ĩrĩa tũkoragwo na ciana icio nĩ outweyaga
the challenges no maybe ngikigweta some of the challenges iria tuthiiragira through ni toguo Madam Alice oiga rimwe mukareherwo ciana cienjerere muno na nikio waigua Madam Alice emphasize muno horo wa early identification for early interventions riu ringi ni mukureherwo ona mwana mugima kana ciana ikinyirie miaka 10 miaka 8 riu ukona wira uria mwinaguo ni munene muno tondu mwana uyu ndajirio interventions tene kuga gucererwo ri ni kuga ate kurigana na wa system ya githomo tigeno njeru andu maita maingi ni urakora andu matwara mwana nginya ena mwaka na nuthu to ndarenda rigie na wira kurigana na system itu ya githomo ri mwana urauga ati ni agukorwo ni mucerereri ena uta miaka igana hindi warerwo ni mucerere ona ndiraiga gucererwo miaka tondu mwana uyu ni kuingira ni maingiraga cukuru o age ya kawaida ciana muno cingiraga na miaka 3 kana miaka 4 no riu gucererwo ndiraiga riri intervention ati mwana uyu oguo twatwarwo karugano maundu maria maceragirwo na maundu macio macererwo ogoro matira heo priority mwana uyu ateithike riu ringi turareherwo ciana itararia tukareherwo ciana ciena a lot of hyperactivity tukareherwo ciana challenges muno kufit in a school environment tondu korwo hihi treatment plan yajirie tene interventions ririkana ithwe twi cukuru koguo wira witu tarimu ri wagirwo gukorwo ni guthomithia na tutingeruta wira wa speech therapy tutingeruta wira wa Peter tutingeruta wira wa occupational therapist tondu cio tiguo tuthomeire riu uria turoiga gucererwo ri ni gucererwo interventions ti mwana kuingira mucerere cukuru tondu koraga maingiraga ona tariu ciana nyingi ciena mawathe maya turoiga maya mehithite maria twitaga invisible disability kana neurodivergent dyslexia autism ADHD dyspraxia speech and language challenges ciana icio cingiraga cukuru maita maingiraga cukuru ya kawaida tondu maundu maya ni mehithite na niho twerwo atiriri arimu nio riu mahiuhaga onogoro muciari no arona red flags no tondu ena andu ingi muno maramu advice makamwira ona Kamau wakwa ni egucirie ciana itihananaga citikuraga hamwe riu gakora mwana ucio ni atwarwo cukuru riu haria cukuru ini niho arutani mariona hena gathina riu niho turoiga atiriri ko hi mwana uyu ni atwarirwo assessment teneri by the time ndirareherwo ri ni ajitie speech therapy na Peter ni ajitie occupational therapy ni ajitie maybe behavior therapy ogoro kwina all those issues na ne atwarwo cukuru ina capacity onogo special school onogo ni mainstream school ka regular school tondu ni turaki encourage muno inclusion cukuru icio nacio ciena arimu trained guteithia mwana niguo intervention ithuothe from the teachers ginya therapist ithuothe nitwanjia early intervention koguo riu ndaiga gucererwo kwa interventions iyo ni challenge imwe the other challenge ni resources tondu ukoraga ciana ici stithomaga ta ciana cia kawaida tugaga they are not talk and chalk students kana textbook riu ni urakora ni mura na tondu ni twerwo ni maundu ma brain ri brain yo turageria kumiriwaya eke function itaciaritwo ina function yo innate function ogoro ni guthoma na ni weru ona ae icio roiga mwathomithagio ni Mrs Dohio tikanua karaiga yambite igathie brain ndikira twandikira tukona muona na maithori igatumwo brain ikamenya iyo symbol iyo ya eri ni a symbol iyo ya iri ni e then riu kanua gagukaga gatamuka so it's a process it's a complex process it happens through the sense organs maitho mato kanua na brain na brain igikorwo in a challenge o process all that sensory input mwana ucio nikio
ndeguthoma wega ongoro ni demo icio ndegusitamuka wega kana ona irigene biũ kuga na ririkana riu demo icio waciuga ci imwe imwe ri ni uri coka ucinyitithanie cituike kiugo na riu hau niho Peter aroiga ati brain yo yakorwo ina thina kunyitithania demo icio tondu language ni code na code ni letters na sounds ni jugaga uguo maingi muno kugo brain ingiremwo decode demo icio ni tawe ureherwo gicaina tha ici okuo no mwandiko ucio marundu na ndungihota guthoma tondu brain yaku ndina capacity ya process ti wired. Okay. Tutajira tere niguo hihi tutonya ndeto ici wewe dyslexia and inclusion consultants maundu maya mothe ri we center-ine we cukuru najua no turiko no roigie teacher training institutions kana ne makoragwo maharĩrĩirio maundu maya riu ciana ici ndira imagine kwina autism kwina dyslexia kwina down syndrome nere kwenge ona cerebral palsy yeah uri that ecosystem mumanage gate maundu macio ito mauga kwina we hyper kure mucerere kure uraria twiro ningi ate ona autism ate ni kiraine ti undu umwe handu hawiti haritu Esther guthiaga atiriri ni urakora cukuru nyingi ni ciika specialization taru ni cukuru iria ndanakorwo ri to focus itu ni acia neurodivergent autism dyslexia ADHD icio dysgraphia na kuremwo ni mathabu ugakora ri iyo ni cukuru ira specialize in that ugakora ningi kwina school ya the deaf acio nao mara supportwo macukuru mao kwina cukuru cia blind no ni ukora ithua ya neurodiversity ri ni mchanganyiko maalum wa uguo roiga tondu na ni ukora bado mwana na physical disability na comorbidity ya intellectual kana learning disability ko ni ukora twina ciana cia autism twina ciana cia dyslexia twina ciana cia ADHD twina ciana cia behavior issues na ni maugo waiga ecosystem we no ikorwo edito muno no riguria guthiaga ni ati angikorwo we trained arimu kana team iria murawaki nayo capacity yao ni njega wira ucio na tutigua atari wira no to uri oroka guku inoro every day and it's passion. Okay. Yes. Ajo no urioka twathiathia uhoro wigi Bloom uhoro wigi Microsoft na organizations uhoro wigi technology hari maundu ma no tareke nguria atiriri tondu mwarimu wa Esther ri ukirora wa mbere ndire mukenu na ni tugwetha munene ni kweheria mathabu mutingeheria mathabu the irathi STEM ti uhoro wa Vasco da Gama na asha mathabu hau tutinyitana na tukunegena nginya muigue leke mundu kure mwaremwo no mundu kuhota ahote tondu kunde kuothe ithiete hari either kana ka mwenja teachers arufate waciona Murang'a ngociria teachers training college na university andora marathoma teaching education ni makoragwo maharĩrĩirio maundu ma inclusion maundu ma uragweta diversity urathi kuciragitwo no ngira nginya tari ni LinkedIn yongereire uhoro wigi dyslexia ni maharĩrĩirio kuigana uhoro wigi uguo tondu ndarigwo atiriri ugithomeire ko speciality no ikoro ndikuona kaitha ni degree uragika kana ni diploma uragika kuria rufate kana ka mwenjari kana kirima boko ni kunya kirima boko teachers yakore adu amekumako aikoro curriculum dere na inclusion hari maundu maya hau ni maderito na ni jugaga kaingi that twina gap in our teacher training curriculum na muno hari arimu aria marienda guthii cukuru ici cia kawaida tondu ongoro ni arimu aria marithie special schools training yao iho twina universities nyingi muno na college ona takise mara offer either certificate diploma kana degree ya special
education. Ino kiseno ya Kasarani. Kiseno ya thirikari ha Kasarani na ma university na maingĩ. Actually na meka special education. Riu ana nĩ arĩa ma specialize kana special education. Na riu na in fact nĩ njũĩ university imwe nĩ marongerera component iyo ya learning disability. Tondũ we tũgĩthoma nĩ ũkĩũĩ Kenyatta kũrĩa twagĩthomeire warimũ. No arika ngũcia twayonaga course. It was just a topic. Kĩndũ twetaga individual differences. Ati ni urerwo wathi kirathi ni gukwa ciana itihanaine. No riu in depth ati wirwo ona dyslexia ni twamiguire tutiamiguire. Ndamigua na no ame atwari arimu agithungu na literature and yet this is a language disorder. Na tutierirwo twathie guthomithia reading na comprehension na writing na spelling gwe ciana icio tugucikora. Riu ugakora aria mareka special education ri maingi maenda paga in special schools. No aya marethie the regular schools ri ni mathie through training gwicirio ngoro kwina component ya special education iri ni nini muno. It is very very shallow. Na riu urakora todo as a consultant ni ndirawaka na mashukuru maingi muno na our local schools, our private schools cia the Kenya National Curriculum na international curriculum. No na international schools ri ithe to aria magithomeire university citu riu ni urakora kwina capacity gap nene muno, and one of the things as Bloom twikaga ni ku build capacity tondu ona ni ogoni course ino ndafosirwo guthomera nanja specialization ya dyslexia ajugwa ne rogoro muno riu ugakora arimu aingire ni marona yes mwana uyu ena thina ndarahota guka chapter ciana iria ingi ni ara follow through the cracks no matiramenya thina ni uriku. They can't place a name. Na especially iria ciehithite muno ati no learning, hidden disabilities ona autism arimu aingi matihotaga kumenya thina ni uriku. Na ona mamenya the other thing ni ati ona ni marehwo kwiyesta kana mathikise assessment na twike assessment na twandike report njega muno to tariu ni report yakwe ko very very comprehensive na page ya muico actually ta page igiri ni recommendations for interventions ati mwana ni tuona niguo thina wake na ni maundu maria mafataire gwikwo niguo uria Peter atwirire the intervention program. Na ona intervention program imwe iyo ri no iri hutio maundu ma speech ogo mwana ni arafatara, no iri hutia maundu ma occupational therapy, no iri hutia intervention niguo ko comprehensive. No riu haria mburi kuire tatha ndiritu ni arutani ati wandika riu maundu maria mothe arutani magirirwo gwika makuragia kiuria ni giki tutire trained. Ira ndirari mucemanio handu in an international school na arimu no marakaya recommendation ici ciothe uratuheri ni ithu no ukire ukirikia gwika assessment. Yes, na tools sirio gragetumira gwika evaluation. Yes, no hinde no ri ni muciari ta Alice wa kwira Harry 40 kana ni shukuru ya gweta uma recommendation etagwo referral no yume kwi muciari. Okay. No maigi ukora muciari ona ni shukuru ya mwira mwana uyu ri ni turafatara an assessment report koguo mutware kwi muciari ukuona we mwenyewe ona atari arerwo ni shukuru. Okay. No aingire ni kwirwo meragwo ni shukuru tondu ni undu hihi wa kaundu gaka nginya kandi nayo no regardless kana ni muciari werehe kana ni gutumwo atumitwo report ire no iri end up shukuru. Na nirekoro assessment reke tuge igore especially psychometric assessment tondu riu tools icio ri na tools tutiroiga uhoro wa nyundo na tho ni tests wa taribo asa titaribo ni test ni igeranio na itusiguraga nja ya bururi koguo ciigoro muno na riu ona tiga test training iyo yenyewe niguo twike a certified taru ni am certified by the British Psychological Society tondu the training is from the UK kosio ina goro muno ucoka riu uke ogure tool imwe ndirito ni yuma kuma 300 na kwambata na iguru na reke jaririria assessors haha especially private assessors tondu rimwe ni twakiusagwo twigoro ona speech therapist pitania gukwira rimwe aciari ni makayaga muno mwina goro muno na reke ngwire ona rimwe ugeragia taru ni nigeretie fiu nigeragia gu subsidize my cost niguo at least to accommodate o muciari o wothe no aro the investment iria wikite from the training ginya kugura tools icio nikio koraga rimwe assessment ni yagia goro no tulikinya kinya kwari horo igi artificial intelligence horo igi AI
na ndironi ati ni ngakora avatar igika kimuri ni jwe kama ndangimenya maundu ta macio kama ndijwe ndangimenya no kore ki avatar trained trained igika kimuri koguo hihi maundu maya namo meguteithĩrĩrĩka atĩa harĩ gũtũmĩra artificial intelligence na ngwĩciria nginya a Microsoft na makambuni marĩa mangĩ marĩa manene ũhoro wĩgiĩ technology tatũratĩrĩrĩ Aris rĩrĩa mũracemania na aciari-rĩ mũigaga atĩa na ngũria kĩũria very personal not personal kĩa Aris no kĩũria kĩa rĩrĩ ũguo uga mũcemanagia mũrĩ ikundi-rĩ gũtuĩka maita maingĩ rĩrĩa muci in a functioning family kwagĩa mwana wena wathe tutumire kiugo wathe umuthi wathe niguo andu mahota kunyita kana wathe kana ikuringana na njone ciugo imwe ikoragwo na stereotype maita maingĩ arume nĩ moraga either mundurume akona nie guku ndigo ikara kana mutumia nake akoha mirigo tokoragwo ihe anga mutiaracitie anga nĩ ugo anga nĩ morogirwo tatuire experiences ndino mwina gikundi gĩkĩ-rĩ aciari maugaga atĩa gũthiaga atĩa Asante sana. Kiu ni kiuria no kiriku na ni kiuria kiritu muno no ingiuga muno undu wothe utari wa kawaida uri kuhanika kaingi andu meciragia niki wekire na niki utekire na ngwiciria iyo erokana na unduire witu not just community ine itu but tuga also in the global south kaingi countries ici the global south we are very cultural nitukorwo turi andu very cultural koguo andu maroraga culture yao magacoka na thutha kwanjia kwiyuria ciuria na muno ona ti the immediate family kaingi andu aria maguthiururukiirie nio manjagia gukuria ciuria niki mwana atararia niki mwana utatwarite cukuru niki mwana ararugaruga koguo ciuria ici cianjia mwana waku ndakindagiria wathio hiki-ini cianjia kurio ri aciari makanjia gukuria niki kurathie na mbere na rimwe muno tungiuga kaingi tondu ni interactaga muno na aciari ni ngoraga kaingi mothers nio maratake care of the children na no this is something that is global tondu domestic work riu kuratuika globally ni yani domestic work is about 11 trillion unpaid work andu matarihagwo nigetha marute na kaingi wira uyu ri like 6% of that work irutagwo ni atumia na muno ni mothers na undu ucio uthia ugathie nginya mucii koguo ukoraga mwana uyu riria agia nondu nyina niwe wonekaga ari mundu wa mbere akarorwo ta agi offer solution kana kuri ciuria ngicokia regarding mwana uyu koguo the first thing mwana uyu atuika diagnosed na wathe o uriku kaingi ni kugia na kindu gitagwo stigma na discrimination githweri moiga mahwitaga unyanya pa community ine ukona mwana oni ajia gutengwo family ine andu matirenda kumukuhiriria ni maroiga kagwakwa ni arathii ukathukia indo koguo undu ucio ukoragwo ri murikiru muno hari unduire witu na kiu nikio gituma kaingi ukona many of the households aria mena ciana mawathe ukona ni one parent led na ne onyonete nginya kundu yani atumia nio marathie the mothers ukona nio marathie makora but akuratiga mwana but the largest percentage ni athuri moraga matiga ciana desertion maka desert the family na muno mageciria atiriri ingiuma haha thie gethe muci ungiri no ukona onyo ni mwana ungi utari na wathe no kindu kiria ingihimiza families kana riria wakorwo ni undu muri as a family unit no nginya icokanirire hamwe because tugaga family ngiaga kwi protect ri ni twakiuraga society yothe koguo it's very very important we say embracing the board kana undu uria wa gukora unyite o rio hana koguo mwana uyu ni ararikwaya anyitirirwo koguo muciari umwe angiehutari mwana uyu niwe ukuumia na family ni kuumia na tikuga ati tondu noima wathe nduroraga mucii nduroraga socio economic background nduroraga umite Nairobi ka umite gicagi gwitu Nyeri ka umite ku wathe gutire mundu utangikora tondu ithuothe
ona riu andu ni magia wathe nginya mari agima wathe mundu ni athire na ngari na agekora ndarari na watheira no muthie na wathe koguo ni undu ungikora o mundu wothe na niturakora nginya even post covid tukona andu matari na psychosocial disabilities ni marajia kugia na thina wa meciria na ni maragia na psychosocial disabilities koguo wathe ni human diversity that nikyo njikirire nguo eno because it displays diversity, you know, the spectrum of diversity kwa murania rangi koguo ndungimenya ni rangi uriku ni kuonania atiriri ni kindu kina marangi ni message yonda kusend iyo ni message ire ndirasendia ya autism kana ni ya autism ya diversity and inclusion, you know. So ito ndo marangi mane maingi muno ungiuria gwikirite nguo iriku ndungimenya ona nitha itakira nguo iriku tondu imana marangi maingi na niguo muturire uhana na human population ni hana uguo koguo twetikire turi aciari ati mwana uyu wagia na mwana wina wathe tanie ciana ciakwa ni twins born at the same time etiguo uyu arathie na pathway yake no arathie na pathway yake 21 years na they are both 21 years. Are they boys? They are both boys. Umwene we autistic umwene autistic no rio giti autistic na maciarirwo muthenya na maciarirwo muthenya umwe nyina ni umwe ithe ni umwe makurire environment imwe na ni urakiona diversity yo ati umwe ni kunyitirira uyu ungi you know as a support person also agakimunyitirira muturire-ine wake tondu kuri maundu araremwo na uyu ungi ni arahota koguo to embrace, I tell parents embrace the board tondu mwana uyu ni arenda kwendwo na muciari umwe hutira mathina mari kundu guothe ti kuga ati mari hau uri mari kundu guothe na gutire handu matangi gukora na ti thina pase tondu ni kuga atiriri mwana uyu uri ena unique characteristics all the neural differences in the brain itigo no tikuga mwana uyu atendari na maundu angehota kwikira tugaga they have a lot of strength, talents, and you know wecirie mwana uyu ni maundu mariku you know tuthia tugakora nginya andu monekaga tugikura you know makoneka ta maratigwo na thutha cukuru-ini tukona thuku ici nio mena mabiacara maria manene muno itigo ka tukona they are the best footballers ka they are the best people in sports in music na maundu mangi maingi koguo ciana ici ciena taranda taru waku wa 21 le ni edita gweka atia ni kiendete kwanja ya tuga aya mena autism ri they have a way. One of the characteristics ya kumenya mundu autistic ni makorwo na special interests kana ena difficulties ya experience ukona hari kindu endete na akiendaga fiu riu ta my son ni endete muno maundu ma kuruga na ni athiete nginya notwithstanding ati rigi cukuru ndakihotire gugithoma wega in terms of acquiring qualifications and certifications no ni ahotire kuingira the National Industrial Training Authority kundu twathire riu tugikenye negotiate a program magiingira notwithstanding kama mena certificate kama matire no maingire within their areas of interest na agithie National Industrial Training Authority agithie nginya industrial attachment ko Nita Kitchen na akihota gutwika certified na guikarira kigeranio kiari practical based riu kuria Nita riu kuria Nita na nituonete youth yangi tari kwina program wiho ya Light for the World itagwo the weekend work program tukona youth aingi marahitukira through that program na makahota kuacquire a lot of skills cia kwijimundu na ngona ingi riu makiingira social media ndirona magiposti maundu maingi twina one of our young adults wiko he's non speaking, he's autistic, he's non speaking na ni arandikirwo ni eriga kwandikwo Light for the World na nyina agathi haria as a support person nyina ni agionire mwana uyu dekota yani ni agierirwo maundu maingi muno community-ini but mwana wake agakorwo ni very good in data entry no na kiari kuria Nita agicoka kiingira program ya Light for the World koguo we have to rise beyond to recognize uyu ni mundu ta andu aria angi oimete nda ya nyina na taranda ciake na ena rights ta andu aria angi gutire mundu heanaga rights na nakare ithuothe tuheo ni Ngai puberty dating kwendwo kairitu kahe kamwana ni kuri maundu mangi makoragwo kaingi tukoraga riu ciana ici autistic ri
magithie through the stages cia transition ire maundu maya mothe maranidi guthomithio kana nicio activities of daily living cia kuhota gwithamba kuhota kubrush magego kuhota ona guthima dawa guthima dawa kuoha kirato shoelaces you know muchifi kuoha mushifi kubaton kogo maundu maingire aranidia ajie guthomithio kumo hari ari munini athia kiakwayaga kiri twita functional skills na program oria arakura remember ena difficulties kuhota kurani maundu maya koguo wi muciari no nginya uthii ukimuthomithagia koguo akone maundu macio ma dating no nginya mu expose also no nginya mutaririe handu ara no mutaririe ni kumutwara kundu kwina tuiritu akota kamwana kana kamwana kuri riu kiria twekaga tugaga tucietaga autistic hangouts riu tukarehe siblings na tukarehe autistic persons hamwe tukakiorganize yakorwo ni ta a sports activity ta riu Saturday mukamathobo chani twenda program twetaga tujiachilie ikoragwo psychosocial wellness no tugoka tugacoka tukarehe mayuthi othe hamwe na siblings yao ina kona mageka art for mental wellness nona riu hau niho riu meguhota ku interact koguo mwana uyu ikara mucii ri gutire handu ari interact na andu ari angi maundu maya mothe no nginya we muciari also make that effort na muno also uconsultia taaramu tondu no nginya mwana uyu athie through intervention ciothe occupational therapy speech therapy ciena goro aciari ni matwiraga kiria cost implications cia therapy ici ciothe mwana uyu aranindire ni indo ciragiaga na goro no turagikena kurio maundu maragithie na mbere thirikari ni tukona no mangi ni maroka mari mega marateithiriria ta riu twina budget ya autism and related developmental disability onako ya championirwo ni organization ta itu na ingi in the developmental disability space tugiuka hamwe tukiandikaga petition to parliament na tukiona budget hiyo ni ekirirwo in 2022-2023 na tugakiona kurio maundu marathie na mbere society na nigwendaga kuga also Kenya the KICD the Kenya Institute of Curriculum Development nira develop an inclusive education handbook ya guthomithia arutani koguo ni turakihopu arutani aria maroima in the learning institutions kahinda kariukari ni mekumenya ku include also children with diverse disabilities in a classroom setting iyo na aria marathomithia the mainstream schools koguo no turakiona kuri maundu mekuo marathie na mbere na ni turakiona ati probably aciana iria irathige ciaragwo ciena autism tondu riu turerwo statistics kiria ataramu aya makoragwo Metao Seed Center for Diseases Control in the US maratwira system ya healthcare ya the US system 8-year-olds 1 in every 36 children and autism koguo angiko 1 in every 36 children na ni aria mara korana na ataramu in the healthcare system koguo guku gwitu tutihotete gwika statistics wega no ni twiciana na ici ni nyingi muno na aria me classroom setting nio marona ati ciana iria ciena autism ni iraingiha makiria ginya bururi-ini uyu witu koguo a lot needs to be done na hake mogo kuhithia kia genetics kana hihi gicamba giki gitigire mwana gigeciekagia mwana kundu kungiri wa ukono we na thina hihi mana maundu himu hotete gukihungura hari horo igie ni hereditary kana njedu gucina kiu ni gukoge tucokeria pole ni kawanki gakugomana gathina nikio ndina kuicera yatugia te hena muthuri ngorire kuno ekoreka gwatumia maji no riu Peter mwana no areherwo ni Alice mwana tu nioka kana either ni rifaro kana kuwoiga riu wambagiriria ku tocio wake no igua mwambagiriria ku itondo gucia ni hakena kamotaratara ona korwo uguo ugate egrete guo data guo yake ni ina manyaganyaga ndira hota go piklangi nda pikiubo gapikiuke no ru ciana ici ciothe ona korwo ciena milestones itiganite ri ena kiugo utumete gya githungu agane kiora spectrum ri no gucia there is a model iria himukia bagiriria mwana ucio tondu ni okari ha gutamukari wambagiriria ku thank you muno Derito. Development is structured in a way. Ni kumenya niki mwana ufatara gukorwo geka a 1 year old
2 years old 3 years old koguo haria twambagiriria ni kurora mwana uyu niki agite kiria afati gukorwo enakio miaka eno. Wali horo wa human growth and development. Human growth and development Okay. is quite structured. Koguo tukarora niki agite at this specific time. Nie ndina munyaka hani tondu ndina thukuru. Koguo nie guka gwetha thukuru. Itu agetha thukuru ti thukuru akoragwo agetha. In the process ya admission ni kuhota kurora mwana either kana ya kujoin kada ya kujoin ni ukuhota ku advise muciari from the word go. Kukarora ni ukuona tuka at 3 years old mainly. So at 3 he kindu mwana afati gukorwo akimenya. No kona rigi mwana ucio mwana wa 3 years ni mwana okuhuruka ni mwana ogugucokeria Kwa kufurafurika. Ti ndagukorwo all over akora toys hau ni akuhota guikara thi na jiku ni akugia interest na particular toys na ni guciothira constructively. No hari handu ha kuhuthira toy ukuona akimikia kanua ukona ni areguithania kirira ukona ni arugira nyina ndaenda kurekio mishuha darashuha na hau koguo he handu twa Woiga tu oharia reception. o reception Moka tu. aigira tu Very innocent. aigira wafici aigira tumeragira hau mwana na gathina akamenya haya kumbe niguo koguo So upikaga tumauta tu tata ni undu andu aria marakwirorera ri ringi mundu ena kana kau ga 3 years ri tagitware gwa kucukuru we gwake mucii ni maundu mariku macio wonaga nioka ni mandirenda kwa admit mwana uyu no gaka na gaka ino ni autism kana ino ni dyslexia kana kwina kaundu gatiganite ndegwa kana ta kau gakiingira uguo muno ako ni autism kana characteristics cia autism ne to go pick very fast to ni ukuhota kuona mwana ucio aingira ona makiingira gate ni ukuona ukona mwana ucio uri aroka titakana ga kawaida mwana aingira kundu kwina indo cia guthaka ni atwika very excited uyo na daraciona tondu tugire ni thina wa brain is structured in such a way that ati darahota kuona indo iria ndari na kindu twitaga theory of mind ndarenda gwiciria beyond kiria oi koguo aingira ni ukuona ndarona indo cia guthaka nacio ndarahota kuona toys na aingira ringi ndarahuruka ari all over ni arugire gite iguru ni agucirie icio ni aguithirie yo ni areguithia muno na kwiriria gutari gwa kawaida kwa mwana wa kawaida koguo hetu maundu toingi muno no kora ni disorder ti uremi na ni wega muno uragweta uguo tumenye ati ti uremi ona cirito uyu ta wa mudi uyu wi haha ti kuremwo aremetwo ni guthomithia mwana wake ni undu wa condition ino affectaga the way we interact, the social aspect. Koguo riria ararelate na andu ri ndara interact tare toria ciana iria ingi ku interact na andu. Koguo aga ku interact na andu ri society ni thia igakorwo very quick ku judge. Aciari manoka makanjira nyuma thukuru ingi na haha ana tutinarorwo atata tutinarorwo tucokeirio gate-ini. Are they affluent? Eto maita maingi mundu hiyo rahota kurumanira na mwana wake ri ndigwiciria tu ni muciari hihi utehotete kana othe ni othe tondu muciari ni arageri kuria angiteithika. Jenda kuga ndina aciari aingi muno mathamite kuma tauni ingi niguo makuhiriria services kuri makoro mamuteta kuri kwa muhiano public school ici cia kawaida ici cia thirikari kana go athie ku experiences cia moka ukwira ata he kundu gutari na tariu thukuru citu cia public ni njega na mena facilities no itirakihũthĩka tondu ona aria mabati gukorwo makihũthĩra matiũĩ nĩkĩ mabati gwĩka nacio. Koguo ugakora in private sector tureka wega muno tondu ni tura gain that knowledge. Ta knowledge iria ina esta ndũngĩmĩkora public school ndũngĩmĩkora. Koguo ona mwana ũcio ina public school ugukora kwĩna arutani no arutani kumaikaria gwikaria ciana cikure gwikaria ciana cikure gatire thina ithe to gukira na guthii kirathi. Mwalimu wetagwo Mr. Magondu atuthomithagia biology atwiraga twimenyerere gutuika ENG category yari eat and grow ni gwetagwo gwate ukitwe kuria na gukura weri uhotete gukinyukithia arutani akwate ati ithui hihi twina ciana ici cibati gukinyukithio makinya mahano wate. Thank you muno. Undu wa mbere ni trainings. Ni ndehirwo ni wambuye guku muthe
kindu kia mbere tu no rugamagirira thukuru nake ndamucokirie thukuru ambe athia understand mbere da understand agato ni mwalimu trained regularly koguo wa mbere ni mwalimu trained at bachelor's or diploma degree okay. Bachelor's degree ucio ni mutumia wakwa yabede mutu no etagwo Wambui no etagwo Wambui uyu ni ndirona haha ni uyu ucio Wambui ni twakugeithia thank you ni wira ngorauta niguo tiki Wambui obuci niguo hota ndigiro mundu wa kuira kahwano niguo hote guteithika na kuruta wira uyu ri niwe ndambire gucokia thukuru agithimi yake na agithoma koguo mutwara ku athire KU kai mambiririe Bachelor's of Education Special Needs Education nini igucia mai na special education mari nayo riu arimu othe aria mekuo ri no yo na knowledge tondu hau niho twina gap Esther ya gukwira tondu ginya administration ndiri na support riu ugithio kore mwalimu regular nda kuhota gukuhe support iri orenda niwe ko ni tani data therapist ndathie thukuru iyo ri guthie ndana monera ginya thi wa miti ugathio koya kana ugathi na korungu wa muti na no twaragia rungu wa miti tondu thukuru ti supportive matiranyita niki uka gwika riu we ni passion riu rucio ndoto muri tu muno ni passion tabo hatithiria hau tondu ko tugicokereria na thank you Muchero Peter Muchero na Wambui ni tondu wa maundu ma murage kana jo mugutwira by the no autism kana nignya dyslexia kana all special cases kogo ne autism dyslexia Down syndrome cerebral palsy mild okay sasa teketokerere Esther turiga kwaria na muthenya ungi ngiciria kwitukira Brooms organization yaku na Microsoft ne jikarange makagia ate mase ndamuhoya ruthaka he ndu wa kigomano kingi twira gucemania kingi Africa horo wigi technology Microsoft na oni atia mareka ne joy dige kiurio tondu matikenjirite no ne joy maundu mengi technology na maundu ma inclusion ni wandu mamenye maundu ma mathiete kundu kuraihu muno ne joy andu tameta kwa Richard Branson eritwo we ne kuohwo kana utwike billionaire ugakora andu matinda uku tukiugiriria makihora mvira wihuragia mundu uyu ri arafunga mbao na guku na kuhurita muvira ate kirote yo de dyslexia athakia mithako ti cia guku ndari horo wigi movies wakora tena watu acio neo billionaires Microsoft na marokira hari maundu maya Microsoft marokira riri ndiritu Microsoft as a tech company ni ma embrace maundu ma disability muno na gwiciria he handu makinyire makiita kamucemanio makiuga tondu ni mara develop tools ni mara develop technology product ciao ciothe no nginya ihuthike ni andu mena disability na their reasoning ni ati maroiga right now adu aria mena disability ni 1.3 billion. So you can imagine that consumer demographic yes muratigana thutha when mundu wina disability atangihota kuoya computer yes kana whatever gadget na aremwo kuhuthira the technology kana tools iria Microsoft menacio so they were very very deliberate na kitu twita accessibility hena utiganu wa accessibility na inclusion ndiritu accessibility ni tari studio no auga access yes at the studio no onogo ni mundu wina wheelchair nyagereirwo ahote kuingira haha koguo ni kuga wi njoe muthuriti Karajari engineer Moses Karajari ha ni ndamuruta max uthie wira engineer ni ndamuruta max tondu Moses Karajari twathie mbure kioke tondu korwo tuma na mundu wina wheelchair ndagi access no tumuoire na riu kuoya mundu ri no anina dignity yake ko ni tuga ni turenda ku dignify andu acio to dignify them yes so accessibility Microsoft haria marokira ni on accessibility at tools icio ciao ni accessible mundu wothe regardless na tutirari haha horo wa neurodivergent na tool ti nyondo rari horo ayo asa tools ndiroiga atiriri wina computer ina mouse uteno taru ngithi Microsoft wathi Microsoft website ni yao mena a whole career ya accessibility ugakorwo ngoro ni
nĩ computer ĩna mouse tua mũndũ ũcio ndarĩ na guoko kana ciara icio ciake itingĩhota kũruta wĩra akũhũthĩra mouse Yeko ndarona wega. rĩu ndarona wega rĩu ma adaptete onogo ni accessories iria iroka na product ciao ta rĩu ndĩrona nginya mouse imwe iratũmĩrwo na kĩgokora that if you don't have a hand, you don't have fingers, you can use the mouse na elbow yaku. Mau nĩ maũndũ rĩu ma physical disability. Rĩu kĩrĩa kĩrangenia rĩ to ni muno gĩkorwo space ya neurodiversity rĩ nĩ kĩrĩa services, tools, features, technology ĩrĩa nginya marehete on board kũrĩ andũ a neurodivergence. Tondũ tũraiga maũndũ mao nĩ brain based. Acio matirĩ na physical. Yes. Moko magũrũ maũndũ mothe nĩ mega. No brain ĩna thĩna. Rĩu ũgakorwo ngoro nĩ gũthoma rĩ mũndũ ũraremwo nĩ gũthoma rĩ mena feature tureta text to speech. Ate ugathomerwo. Ogo ni computer ni tuge ni kindu urathoma na wina thina wa guthoma either ni dyslexia kana condition ĩrĩa ĩngĩ wina ta autism ni rehete a learning disability. You will still be able to kuigua audio reading. Text yo convert to speech. Ni uguthikiriria no understand bado ureroiga. Ogoro rege no hote ni urahota guthoma no ndurahota kwandika riu ni the reverse. Yes. Speech to text igakwandikira uri urenda dictation. Ogo ni colors ni ura overwhelm ni colors Tore datu ka overwhelm jaha. Onani no ni onani kuna itakire dry identify ni neurodiversity. Yes, different colors but we all matter. Advancing neurodiversity. Haya, back to Microsoft. Ogoro ni maundu ma gugete rege andu aria mena visual issues na ki kuri uria features icio ciao cirathondekwo magacoka even magathie ahead kwandika andu aya employment. Madam Alice nioiga these people have extraordinary talents to see that superpowers tiothe no I get a big number no gakora the area of tech technology nimekaga wega muno. Riu Microsoft, SAP, Google, all those blue chip companies actually mokete hamwe magathondeka kindu meta neurodiversity workforce round table that they are very intentional go scout for this talent na makamarehe on board atatarogamero hau ndiraugiririo haha ati no akigwa kuria thi iri kuna hino tukuranyo na nginya makambuni ma technology ino afurori yo auga ne round table neurodiversity round table workforce neurodivergence round table harono horo wigie kwandika ona ningi kwina maundu mamwe ta maya inclusion in our workplaces wakonta dyslexia kana maundu macio haria ngide rohoro wigie apps but do you can twana to na AI ati ciana cinde very gifted. Yes. Maundu ma ndoke maigwa kugundu kungi otiga tabarira ya Kemore University mase akenete uria itoani ati athomete guthoma ngociria ria kurigia na kigomano giathe urita mase tuithie nake muthie nake athie akone uria thirathie tunesta wa mai mutaramu hari maundu megemene na inclusion twina Madam Aris Modia muciari wina mwana wina autism wa miaka 21 na ningi ikundi itiganite no horo ingi budget kabu twacokia ngatho uciene kwenda muno ngerwo na ningi muthuri wetagwo Peter Musharu mukira mutumia wake ndacokirie mutumia wake wetagwo Wambui Cukuru niguo ahota nake guthathaukirwo ni maundu maya uria kuragiria na mbere ni turuka kinyo horo igie kanitha kanitha ri na niguo ari cimenda kuha itamba ari angachia cia girodi ni women kajo na kigegeta CWA na mothers union gwitu na gwaro me tamu adirerio ati agadira kinya miaka na ndira kinya wega PCMF agana arumera meta gote wale kia kugia mwana toyo ukambiriria nginya kwa muko ni andu ari ati mwoyaga Jesu nake mukihora gwonero ciama cia tumio karego nikigekira githina na mbere ndungiona kana gaku mamuthi nginya ohiki ateanga ni warogirwo ni ugo agatu aracirie maundu ma mothe tukumaria muthenya wa omothe theina tabara hito yake muri tukiari horo igi autism tuikerie twacokeria kaita atari haraya.
JetX and nyakua a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakuanga on off. Sasa niliona hii JetX wakati na login na nikaingia, nikasema acha niingie nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni sikume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Mimi nimejiomosha na Shabiki JetX na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomosha na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Homelink Mabati Factory ne moruna wa kumwehoke kuhare kogita nyumba. Twina profiles itiga tugicokereria hai mundu atauga ate nderwa atiriri atakana gaka no athie nako. By the way, atakana no athie nako njiguaga ati nikendaga gukuhiriria kiria karona muno kugo gekaga atia kaige tukoraga ciana tarekoje tuthirire kanitha ici cia mumburo ici cia inanda tukoraga ciana citu ri they are very visual tondu ni amenyerete athia kanitha kuona we athia kuona niki kirathie na mbere koguo ndai na bata na ashirika yangi mari guku mwena-ini koguo mwana uyu aingira kanitha kaigire enda guthii haria hakuhi na haria muhunjia haria haifuana haria kwaya iri haria hena activity na muno riu mwana athie gukuhiriria haria mbere ri agakorwo ni aroneka tarafurafurika kufurafurika niguo andu moiga ati kufurafurika riu athie haria mbere ri akagucio akarutwo ni atoro Sunday school no mwana uyu pereka mtoto Sunday school no mwana uyu ri arenda kuona nikigithia na mbere kanitha-ini koguo angigucio Sunday no na gucio Sunday no engiri muciari akoya mwana uyu akamuhingira mucii koguo ndagathii kanitha ringi na gukahanika ate tondu mwana uyu ringi na miaka 5 muthi na rucio niwe mwana ucio wagirirwo ni kwamukira amenye maundu mothe ma kanitha na remember ni ara struggle na social interaction ni ari na thina wa ku interact with others koguo angiaga gutangamana na andu aria angikaga kunyitanira na andu aria angi o riria ari munini ri ndukamurehe na miaka 20 ta athi kula Sunday school ri ningi no akugega uria kuhana athi Sunday school na kuori muno tondu ni araririkana uria kuria kanitha ni akuhirwo na kuria nikuo guthaka makiria kaingi endaga Sunday school muno ona ari uraga Sunday school akahanyuka ningi kanitha ona ri ndukacoke kuri mutunga tondu arenda guikara haria mbere koguo riu ciana ici ri no nginya ahunjia itu oso matuike very welcoming na makaribisho na ni undu mwe ngiuga tariu my son emunini ni da experience ile challenge iyo na priest uria twari nake kanitha-ini witu tukirikanira nake ati arionaga mwanake wakwa hindio I would say like it's like 12 years ago ari na kindu miaka kenda uguo na tukienje guikara haria tuikaraga handu mbere handu arona uria kurathie na mbere masi uria ranimitwo maundu maria marathie na mbere haria mbere na riria njirie guikara hau twena kuria thutha atindaga make a lot of noise na akagucio ni acaja athie Sunday school uraria ni kanitha wa Gatoreki ni kanitha wa Gatoreki ndi mu Gatoreki kwanja riu ona makuoma fuana ona riu haria mbere no fada maundu hau ni hokire kuona haria mbere tondu they are very they learn by seeing. They learn by seeing and visualizing. Na nimendete maundu visual muno na nikiona amendete nginya technology. Riria njirie guikara haria mbere ri it took him about 2 weeks. Akirani riu structure ya guikara haria mbere na haria mbere gutiri andu aria moka macereirwo maratindika mundu koguo haria araikara free koguo ona that the difficulties, the sensory difficulties cia touch cia kuhutahutio ne andu gutiri matira kuhutio dada kuhutio muno. Remember they are struggling with some certain sensory difficulties koguo arenda a quiet corner handu eguthie ikare akone hau mbere na riria njirie guikara hau mbere ri agituika very comfortable that he has sat there for the last 12 or 13 years or so. Na riu ne ikara at 21 ne ikaragia kana nginya muko mwe nake ni tuikaraga nake but then he sits in the same space almost all the time. Ni kwira atuika erratic kuringanaga na riri na schedule ya kanitha tariu kungigia mundu uracerithiria mitha ka kugie na gucererwo ni mitha kuingira
kuko Catholic structure Catholic Church ikoragwo ri njega tondu it's very routine based yetiguo so sometimes they also find it very difficult kundu gutari na a certain routine and structure tondu marenda maundu mahandike in the same way that is predictable undu utara through the brain of balance kogwo iwamenya structure na routine ire ikoragwo kuo he will really you will not even know he's autistic when he sits in church. No athire kuri father ukimwira father ndina mwana uhana o no athire kana no warire no tongoria wa kanitha niguo riri haha urenda mwana waku aikarage ri hatikagege na gitango no explain ire kanitha riu ndekirio guo remember he's a twin kogwo twin yoyo ungiri ni mathoma nake kirira no ndarahota kuachieve riu milestones as quick as twin brother wake na riu ni maranidi go ona twin brother yake a transition from Sunday school to the main church kogwo riu twathire as a family na nyonete going as a family ni wakaga better tugithii ithuothe nginya muthuri wakwa na ciana ciakwa na tuki book appointment na padri na tugithii tukiaria na padri na tukimwira challenges iria tura experience ta family na tukikimwira ati uri wona mwana kio akira haria mbere ri ukakimwa acknowledge na riu priest ya muona haria mbere ri yani ona priest ya amurora ri yani kijana akaigua wega fiyo akaigua ekuo kanitha-ini kauna he's accepted, he's accommodated kogwo suddenly everything changed waiga ciana no yo twin kana wina twana tungi ndina mwana ungi my son uria mukuru ri now he's 28 years, he's turning 29 this year kogwo ndikiri na mwana kiongi mukura kuru na riu the twins were now ndakeka tumangori uguo ni horo igi sibling hari kureraniria ciana ici hena mwana ucio wina autism ni juka une kaundu gucoka guthie na mbere no ikigwa ti atungatiri wanike kuciana ga kubatara gakothi kamwe na inywe muthome na ikio toroigire to kunyitwo ni roho kahunje na guciana mekubatara una guthie kirathi ina no ikigwa twari horo igi inclusion atirwo nawe uthomona tokiugo na giathi hihi ukamenyaga uria mburi cia kwikihana guko ate kwina ciana irio ciana umuthi no twetikirio kuga wathe itiguo no tucoke tuge ni neurodivergent no horo ige inclusion itanacoka kuri weri ndakena niguo njire uria mwikana wa boy waku ri itu wauga uga wa boy wakwa okay jokia hari ha technology tondu ni njui ona taru njui na ngietekirio no ngwete maybe ta Safaricom that I know tondu ugitukana maundu ta maya turaugaga nginya turakenio muno tondu ta kuria moraga tukona horo igi telemedicine andu makiambiria ku embrace maundu megi technology tatwire ugire ona kwandikana round table rauga atiriri riu ciana ici kwina skills turafatara kuma kuri ciana ici okikomano kiu ni njona okirikane for Africa maundu ma technology moga atiriri ati makambuni maria mekwenda kwaga kugwa na korokoro ici iratinda ingigwetwo horo igi technology ne aria mekorwo makiandika ciana kana workforce ya either ina inclusion either dyslexia kana autism kana tumaundu tu no riri we uri thina wa nyama to ngucia ngani marutithania wira nginya na Microsoft tatwire thirathi nako hari maundu ma tutigecirie tu no gutuga kuburafurika no hi mwana uyu ati angigaidwo wega no akwa eno teithio munene muno hari ona gukuria thi thirathi riri ku inclusivity na riu na tukongerera tiga inclusion ri tukongerera maundu mangi turoiga DEI statement Kenya ndike yo D ni kuga diversity E ni equity I ni inclusion na ni ndironi riu nginya ngi ni marongerera B B means belonging na makambuni maya uria mekite ri ni ku recognize the talents and the giftings iria ando mena disabilities ka neurodivergent mena cio na makamenya it's a talent pool itaratapo na mamitapo mamirehe makambuni-ini mao actually research ni yondanetie makambuni maria mara embrace disability whether the traditional disabilities kana isia neurodiversity research ni yondanetie their productivity goes high, their profitability ne thiaga iguru tondu murarehe talent
that otherwise you would not have had. Na andũ aya tondũ makoragwo me talented across the board. Kana ni technology, kana ni creativity, even in the fashion industry. Na rĩu with the advancement ya technology, ta rĩu ngoro ni Microsoft, tũraena kĩgomano kĩa AI. Rĩu AI nayo nĩyo yũkĩte gũcenjia maũndũ maingĩ. Ũgakora artificial intelligence. Ta rĩu na maũndũ maya ndĩroiga, this accessibility Microsoft nayo for their tools and products. Na for me actually karugendo gaitũ na Microsoft ti hĩndĩ kanjirie 2018 rĩrĩa matuheire free license cukuru ĩrĩa ndahendaga Kenya Community Center for Learning magĩtuhe a free license ya kĩndũ gĩtagwo Microsoft Education Suite 365 ina accessibility features cia support inclusive learning, muka leverage on technology guthomithia ciana ici na ku navigate challenges iria menacio. Ni njugire mena challenges cia reading, cia spelling, cia processing, na tugaga technology yori ni assistive technology. Na no wega tutheria atiri ndiritu kwi andu monaga atiriri wahe mundu ina disability assistive technology toramahe undue advantage, which is a lie. Tondu ali si haha ena macicio ri riwe maitho manari tikuga ati ni arona wega gutukira tondu aruta macicio maya ndangiona kogo macicio maya marateza an assistive device kira tukona undu umwe waruta wa mugiria no don't level the playing ground. Kogo assistive technology it levels the playing ground. Ati mwana uyu uri araremwo gwikari mena ciana iria ingi the typical children kirathi kiuri technology kamuteithiriria. And of course ogoni taru maundu ma AI ri nijue kwina a lot of ethical and moral issues surrounding AI ikoneka tari cheating especially for students. No nijue maundu macio mothe ni ma address it so that we are looking at it as an enabler. Not rege ko kiheado undue advantage. Riu Microsoft gugete twajaniria nao 2018. Now what happened? Ithona tugetrainwo nginya arimu tondu twathire nginya their headquarters gutrainwo arimu akwa gutrainwo kuhuthira the Microsoft kiria tuti understandaga ati no weke a conference call isi irokire guka Zoom so twahuthagira Teams. No riria cukuru yahingirwo ndiritu COVID-19 ni waririkana mugathe President Uhuru wa Kenyatta ahinga cukuru ni ndirikanaga it was on a Sunday March gwecia mweri 15 ka mweri 14 hau. Riu ndeyuriria atiriri ni ndirahendi cukuru ino ici ni ciana cia special education. Cukuru ni yahingwo tutiramenya kahingurwo ni indefinite and it may be in the long haul. Ciana ici iri angikorwo mahingaga wiki igiri magoka mariganirwo ria wothe murathomithitie learning loss due to something we call learning slide holiday slide. Cukuru yahingwo mwaka umweri tukajia nako riu luckily Ngai agicokia mahoya maitu tukireceive a call from Microsoft magitwira ni waririkana license iria twamuheire riu ni hindi kumuteithia you will go into remote learning, online learning. Ningi ari mutugekwo virtual retooling tukiririkana how to use that na to deploy. Na riu what happens that digital learning deritu even the feedback area to receive from aciari ciana icio ni cia achievire better nĩũndũ wa technology tondu rumora create digital content ciana ici ritikana tugire tondu icio ciao ni brain based, they are very visual oua ali ciaraiga koguo tura create digital content very visual ina video ina bisha ithe twajiririe mbere 2020 mbere ya mara tidama itule mena digital content ogoro ni teams yeyo niyo tureka nayo micemanio na arutani niyo tura review progress niyo document ciito ciothe IP progress reports ciothe turasi upload hau tugacoka muciari tondu na email agacirita through Teams. So igituteithia muno na riu with the advancement ya technology through AI riu ni hoturi ateni turahuthira AI tuka leverage on technology ku support inclusive learning ya ciana iria cina disability. Taborugamira hu nejo ni tukwenda Kenya kumenya hihi maundu mariko ma technology marathi na mbere maundu ma twerirwo ugwire diversity, equity, inclusion na belonging maundu ma atiriri ndaba gukira nigo njoke kuri we Peter mwena wa Mbui kugu mwikaga atia na mwiko
niä ndä speech therapist. Wambui nä mwarimu. Esther arä må nene wakwa, ndarakwä ra å guo. Arä gä tonga gä ako ndå må nene wakwa mena må ndia nä o matrainä te gå kå nä mentors. koguo mwä peers ä no nä peerage tå tiramenya tårekorire ithuothe haha Esther netåma tå ririkane No gwĩkora kå rä a koguo twambirie na Esther handå twarutaga wä ra tå gä coka tå gä tiga Esther agä thiä na kå athire na ningä thi kå rä a ndathire tå kä ambä rä ria thukuru itå ä haha Kahawa West kå ndå gwä tagwo kä amå thä inä wa thukuru ä yo nä twä kaga therapies tondå tåguo horo wa inclusion nä njä ra irä kå njega tå ngä kinyä ra ciana tondå må ciari å yå wa må ndia nä egå kwä ra atä rä rä må ciari å yå nä egå batara gå thi wä ra na nä ekwenda kå balance gå thi wä ra na gwä ka therapies koguo aingä ao nä matigaga wä ra akauga reke pambane na mwana moco twana twä tå nini koguo cukuru itå tå mä thondekete in such a way that må ciari arehe mwana nä akåhota ku access all the services iria ci hau cianjie therapies na acoke athome nä akå gä rwo må ciĩ na maå ndå ta mau tå gacoka tå ka register differently ätagwo Kids Speech Therapy Clinic twä na thukuru na clinic no ciothe ci in the same compound gä tå mi nä kä nä tondå insurance citingä riha thukuru no nä ikå rä ha ina clinic nä irehagwo nä insurance koguo aciari aya amwe twä nao rä nä tawe wä na ka insurance kuma kwä mwandäki waku koguo nä å kå hota gå ikara thukuru wonwo ndå gå thiä thibitarä wonerwo hau thukuru maå ndå maku mothe mekä rwo hau na å on insurances koguo må ciari å cio ndarä na stress mwana aingä ra thukuru nä å guo nä ekå hota kuonwo maå ndå maya mothe ekwo occupation therapy ekwo speech therapy ekwo behavior therapy na ingä ta icio ningä he program twĩtaga we go to them tondũ ona ndĩrenda mũciari tugire speech therapist aingĩ Kenya koguo twĩna centers ingĩ twĩna center Naikuru yanyu itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ ha ciari kĩbaũ gũkaga Nairobi o kiumia rĩ nĩ izia niĩ gũthiĩ Naikuru ngathiĩ Naikuru ngamona rita rĩmwe kiumia ona gũtuĩka rĩtikũigana nĩ thiaga Thika nĩ megũka Avenue Hospital tũkũmona hau nĩkĩ tũrathiĩ hakuhĩ nao nĩguo tũmatwarĩre services tũrenda kũnyihia kĩgirĩko gĩa ciari tondũ aciari tũngĩhota kũ attend aciari mahone rĩ ciana cia ikoragwo ihonete 90%. Wenda kuga gũkorwo mwana ena thĩna ũcio mũciari nake akoragwo enaguo mũciari ona nĩwe mũrwaru kũrĩ mwana mũndũ ũngĩrehe nĩguo twĩkĩrie mũndũ ũngĩrehe tarĩu mũndũ wa kuona akorwo akarehe mwana next week mwana ũcio akaria rĩ nĩ session cigana ndũgakĩnjĩre atĩ nani ngũkĩrehe mwana miaka 21 nĩ mokaga 21 years nĩ megũka tondũ ĩno tugire nĩ a brain condition every stage harĩ kaũndũ mwana ũcio abatiĩ gũkorwo akĩlearn kwarĩhũra milestone kwa mũhiano mwana ũcio at 3 harĩ kĩndũ abatiĩ gũkorwo akĩlearn ũyũ ũngĩ mwana ũtarĩ na wathe rĩ okaga nĩ ta automatic ũyũ ũkĩanjia at 3 tuga nĩ late intervention tondũ ibatiĩ gũkorwo mũico wa early intervention globally 0 to 3 tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria early intervention no nĩ hĩndĩ tũranjia twanjia at 3 nĩ kũmaanisha he mĩaka ĩtatũ yũrĩte koguo nĩ tũkwanjia program na nĩ tũgũkorwo twĩ thutha always angĩkorwo mwana ũcio abatiĩ gũkorwo grade 3 egũkorwo mĩaka ĩtatũ thutha tekerũ tũkĩ atĩrĩrĩ tũkĩeherie 844 system reke tũtie 844 system angĩrokire ena mĩaka ĩtatũ rĩ ciana cia rika rĩake rĩ igĩkaitie kĩrathi kĩrĩkũ igĩkaiti no makorwo he kĩndũ twĩtaga inclusion nĩ kuga mwana aigwo na ciana iria cia rika rĩake tondũ ndakamũkwo tondũ he maũndũ mwana ũyũ aralan matarĩ ma mabuku
ona mwana ndabati mafuku makiria afati maundu maya mage kindu ta speech echo learn speech ya ciana cia rika riake ti speech ya twana na hau niho tuhitagia ta bururi tondu ni gukora kana mwana ni mugima na igitwo na twana twa play group koguo ciana igubatara ni ta gucokerithio acokerithio kirathi kimwe kahinda karaya no ni tukinya handu tukauga atiriri mwana uyu angicokio thutha hanini ri tondu riu functionally yake ni achievete ni arahotanire na milestones ciake ri koguo tona no aingire riu academic system ine magi mararari he handu hakinya age gakorwo ti anything again no ndunahe mwihoko wa riri wa mwana uyu egukinyira ciana iria ingi narua ni hari tondu kuri ndunjirire wanjira atiriri no thie sessions icio ciothe odaga gatatu waje ni hari ciana ci achivaga na ihenya muno tondu tugire ni spectrum spectrum ni kuga hetwana totally severe kuma mild ginya profound the most profound ni omego fatara almost lifetime support then I am totally severe ni ma achivaga quite fast na kio tugire twambe to support muciari ni machivaga milestone ate ukona ona ndungimenya ni machivaga ugakorwo na ndungimenya no riu aikara ngoguo ni ugukimenya aikara ni uguo guikara ungimura uguo ni kuona ni ukuno tiheka na kaundu gatari kiria biu no ni achievete milestones icio ingi ciothe ni araria ni areka atia no ni ukuigueka kaundu kana ni ahinga matu ukamenya hey kugia andu ni magiaga andu amwe no gathie mohiki mao tutithiete turakinya hau tungithio hiki Kenya na conference turare nayo 2023 and I think hari muthuri umwe wageire mutumia na ageire mutumia muthaka muno na ni mundu autistic kwa hivyo ni marage andu asante sana tuna Esther wa mai mutaramu na ningi Peter Mushuru na mutumia wake ona korwo harera heo shaini fresh wa boy oro wige guthomithio gutamuka na kwegeretha tuga kwegeretha ndemwa na horo wa na nduwega na no ndathoma wohetwo mwana tu ma utari na wathe ona uriku ucokeria kaika wakiona maundu maria aciari maragera ningi Alice Modia na no akigwa kibate kuria tumia moraga kwagia mwana tocio no ateirwe icamba na ithio turaga makiria ithio ni ithio turaga makiria tukari horo igi budget hihi ni budget ire kungienda muongerero tondu twehane njo kwina andu a thirikari maratwirorera hihi ni mbeca ta cigana ingibatarania oro igi system ya githomo ri ibati ate uguo estaragwo toro inclusion utigatwike ati mwana ndaragerera CBC ati tondu ena hihi wathe cio hihi ni ati ikoro ena inclusion na maundu macio turerwo horo igi belonging equity na horo igi diversity maundu macio ndukimegwo kundu kungi otiga na ndanera Jimmy no na university agakararia ino na university maundu ma nduke maigwa kundu kungi makambuni magukuhina mo mareka ati gutigira ati ta dyslexia ni marandika andu acio twatuika ati kuringana na uria biacara ihana na disruption ile irathie na mbere thino wa makambuni kana mafengi ndona tagua ngafengi anga 15 ni ibatie kuvutwo mutiandike andu mena dyslexia fengi cianyu itiga utithaike hingo twikirie tugicokeria kahinda atari haraya. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town city tour, cable car ride up Table Mountain, full day. Ile korea Global Summit. Kujiria ni Berlin, Germany. Nidio nike mara crusade. Nike kurathi na mbere. Asante ni no na ithio tuka kwa tueria discussion ni jegeo tondu the government of Kenya ni mari kuria na organizations ici cia domena disabilities, organizations of persons with disabilities me kuria Berlin in what they call the Global Disability Summit na ni kigomano kirehage countries kama bururi mothe mari under the UN na magacokanira mabũrũri maya mari under the UN aria maratified kana mahitukitie kindu twitaga the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Koguo aria othe mahitukitie watho uyu global wa kurugamirira
rights cia andu aria mena disabilities magomanite riu othe mabũrũri tofauti angia na kuria developed countries angia guku Africa magakigomana hamwe kuhota kuga in the next 4 years o bũrũri fulani ri ni atia ũgwĩkĩra andũ arĩa mena disability bũrũri-inĩ wao na tũgagĩkora also shirika iria organizations kana ikundi iria ciĩ na persons with disabilities itongoretio nĩ gĩkundi rĩu kĩrĩa gikoragwo gigitwo United Disabled Persons of Kenya no na ithuĩ tari ugo gikundi gitu ni member cia gikundi kiu tondu ni o umbrella body kaingĩ andu mamenya bũrũri-inĩ ũyũ kotu tondu kotu ni iradiru na aruti a wĩra no ni kuri kindu gitagwo United Disabled Persons of Kenya idiraga na ikundi ciothe cia andu mena mawathe bũrũri-inĩ na koguo riu kuria twina ikundi cia andu mena mawathe na twina thirikari magĩikara thĩ kuma bafururi tofauti o bũrũri ukaheo kahinda na kamweka ga kuga niki kiu tuguthie gwika bũrũri-inĩ witũ na discussions ikiri na mbere no iragithie na mbere na in the next probably 1-2 weeks ni tugukimenya thirikari iragithire irakiuga igutwikira atia bũrũri-inĩ wa Kenya na shirika icingi cia andu aria mena mawathe uria marakiuga uria tungienda wikwo bũrũri-inĩ koguo ni kigomano kiega muno guku makambuni ma technology ni muteithanagia namo guku also ni undu wa kigomano kiu gikoragwo kia UN ta kiu kirathie na mbere ihinda riri hindi ria meriga kugomana in 2022 and that began yajiririe in 2018 riria meriga kugomana nigu makambuni mothe me bũrũri-inĩ ni macokanĩrĩire also na makiuga also ni mekuhota gusupport maundu ma inclusion na tugikora he shirika ya ikoragwo global itagwo the Global Business Disability Network na ni gikundi kiensure ati makambuni mothe globally ni marahota gutuika inclusive na ri tugakiona locally riu Kenya nayo riria macokanĩrĩire na kuria na magicoka magiuka makifomu kindu gitagwo the Kenya Business Disability Network na riu ino Kenya Business Disability Network ichiagwo ni Safaricom na riu kochi agakorwo ni uyu umbrella body of persons of organizations of persons with disabilities itago United Disabled Persons of Kenya riu nio maciaga andu ikundi cia andu mena mawathe magakiuga ndigwe turenda na makambuni makoiga uyu nigwe tungihota gwika na magakihota ku get ideas from each other on inclusivity gihappen atia makambuni na tugaikora makambuni maingi ni maingirite gikundi giki na ni marashiriki handu hamwe no ni tureranagia na Madam Esther tugakiurania atiriri niki kirathie na mbere tondu turakora andu aria mena neurodiversity rimwe ni maratigwo na thutha nginya discussion ni igithie na mbere na tugaikora kuria mabũrũri manja tugakora Microsoft, Uber, JP Morgan, EY na kambuni nyingi kuria global tugakora ni irandika inclusivity na ni marandika andu mena neurodiversity na kuria no tukona guku roka riri andu aria mena kwena kamuhuthia guku ti andu aingi maraingira into the workplace na tukona tukeyuria niki na tukona nita ciana citu iroima the school system itari na skill set njega ya kuingira mawira koguo uhoro wa transition na kuona ati ciana citu ni irakwaya the requisite skills cia technology AI na area ciothe cia interest ciao ri tukona ni undu wa bata muno nigetha mahote kuingira makambuni nigetha makambuni makidiscuss ri magaicoka makona a pool of young people mena some certain skill sets magihota kuingira mawira kuu makambuni-ini tukihote gu promote inclusivity na muno gu promote neurodiversity in the workplace tondu ni uria Madam Esther akiugire ni kuri a lot of benefits cia kwandika andu aya mena neurodiverse disabilities in the workplace tajira terere Esther na dona hinyia fio haha Microsoft kuratuka kwina mabango mena guo guku bũrũri-inĩ ndiranyita wega muno uraugire horo igikigomano ugitunyitithania na LinkedIn na kuria kungi na platforms hii ile cikiriku ngociria Microsoft being a kiria company ya technology ri ni kugeria kuhuthira technology ku advance kana gu promote inclusion to tari ugo Madam Alice igari urakora ringi kiria kiratuma
ciana citũ iria kana andũ aitũ arĩa mena neurodiversity mage kwandĩkwo mawĩra nĩ skill set. Okay. Na rĩu ĩyo nĩyo gap ĩrĩa Microsoft yũkĩte ku address. Na ũgakora ongorwo nĩ Microsoft mena partnership na organization ta LinkedIn, ũgakora nginya mena courses cia AI, course nyingĩ AI cia technology iria ira skill andũ othe, no mũno gũgakorwo nginya they are dedicated also kũrĩ andũ arĩa mena neurodiversity nĩguo mamahe a higher chance ya kwandĩkwo mawĩra. Nao maka lead on the front, ũgakora tokumahe skills iria cigũtũma mandĩkwo nĩ makambuni mangĩ. They are leading on the front. Yes. Ũgakora mena so many neurodivergent individuals mandĩkĩte. Tarĩu I was very amazed ngiona studio marathondekire a tech studio ya their neurodivergent employees. Alice, you'll be surprised in nginya sensory integration. Wow. Beautiful. Wow. Ate Urari horo wa gũkũ gwĩciria ĩyo ĩnja ya bũrũri. Okay. I think it's in their headquarters. Ate studio ĩhana teno ota gũkũ tũrĩ gũkũ tũrĩ ona nĩ nene gũkĩra ũũ, no nginya ririkana tondũ nĩtugire nĩ makona processing issues andũ especially arĩa mena autism na nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno mena autism. Mena kĩrĩa kĩndũ twĩtaga sensory integration. Atĩrĩa matuĩka overwhelmed, remember wĩra wa tech nĩ very involving. Ona rĩrĩa wa concentrate so much kĩndũ nĩ ũgĩa na kĩndũ gĩtagwo cognitive overload. Rĩu gũthi kwa anwaidĩ magathondekerwo studio imodifyĩtwo in a way that mũndũ wothe wĩna disability kana nĩ physical kana nĩ developmental na nĩ employee wa Microsoft. The work environment is so adaptable and so flexible. Ate mũndũ aigua nĩ atuĩka overwhelmed kana nĩ atuĩka overstimulated or understimulated and handwe gũthiĩ agaikĩria agacoka. Rĩu ũkoraga ona kĩrĩa kĩratũma mũno ciana citũ kana andũ arĩa mena neurodiversity gũkũ nginya makambuni maremwo nĩ kũmandĩka nĩ atĩ nginya the environment yo yenyewe nĩ njugire ũhoro wa accessibility ti accommodative enough. Ongorwo nĩ the leaders, ta rĩu nĩ twĩkaga training nyingĩ mũno nginya kwĩ makambuni o neurodiversity, tukimera andĩkai no magatwĩra atĩ tũtirĩ na capacity, tugagĩka the capacity building, no ugakora the physical environment yo nayo ti very friendly. Koguo mwana ũcio as team agĩa na that overload, aje rĩngĩ athiĩ into a meltdown, other colleagues matiku understand, manager ndekũ understand, ugakora mwana ũcio ona hĩngĩ nĩ internship ekũhetwo okero tutingĩandĩka kana actually the other thing apart from the skill set tondũ tũrĩ nao nginya mena skill set ĩyo nĩ our hiring processes, the recruitment process nĩkĩreka ĩrahũthĩra the traditional methods cia kũhaya. At ndoka interview ndĩritũ ũrandora ũguo njagĩrĩirwo maintain eye contact with the interviewer. Ndoka ongorwo nĩ handshake, I give you a firm handshake. Ongorwo nĩ ciũria, there is a way urenda njokie. No rĩu ũkariganĩrwo those are the areas andũ aya mastragũraga nayo. Mũndũ wĩna autism ndego keep eye contact during an interview. Maroraga mwena ekũrora na kũngĩ no nĩ active in that interview na nĩ arakũigua. Woka kũmũgeithia nĩ ũndũ wa sensory issues that firm handshake yo heanaga wende kũhota rĩngĩ ahota gũkũhe tu mĩthia ya ciara kana ona at all nĩ agwĩthithimũkwo kana kũgeithia na nungĩre yes na nĩ interview and it's a sensory issue. Moja tekero dinathaka nego dathaka tutondo di yes rĩu mũndũ ũcio mũndũ ramu interview ona kana we mwenyewe akũnungĩre ta rĩu ithuĩ twĩ cukuru ciana ithuĩ we are used egũka anungĩre aigue maybe perfume ĩrĩa wĩnayo kana nĩ amĩenda na ongorwo ndegũkwenda gũkũnungĩra tu. Niĩ ona njĩraga andũ wenda kũmenya wĩ mũndũ mwega na ngoro yaku nĩ theru, ciana cia autism nĩcio gĩthimi, they are the litmus paper. Ndareherwo ga perfume kega nĩ cheka no ndungĩra ona mũno ti perfume makũnungĩra you as a person. What do you mean? No acenjia kana ndĩ mũtheru ka ndĩ na gĩko kana ngoro yaku nĩ theru ka ĩna gĩko. What do you mean? Nĩ manotaga. Yes and they will repel you angĩkorwo ngoro yaku nĩ njirũ
if you have a black heart uko thite kwako akwenda egũkũ embrace na nĩ mwatuĩka ndũgũ ariuma kĩrathi gĩake wĩ mwarimu agoka gũgũcaria kũrĩ ori kĩrathi gĩako urakuga akumena nĩ akumena oh yes even hiring processes icenjie hiring process no nginya icenjie to nĩ ũkora mũndũ ena the technical skill set these are the soft skills they are ignorant of this that's why we have this interview today na twĩtwo nĩ makambuni tuma train on how neurodivergents behave. Now that behavior does not mean that they are less kana matirĩ na the quality. It is just adjusting na tuko to accommodating. Neurodiversity uria Madam Alice aroiga tutihanaine. But let's bring all the skills na talents iria twina cio on the table. Ndatigirite sorry itanathie kuri Peter tech companies Kenya makigeria kwari uhoro ige dyslexia in workplaces onako no tu metujani no rege autism hauna harathi ata na kucirenga makambuni KQ kuciria Safaricom and all that ni kwa na initiative do you have kinyete hii initiative yo ri yajirio ni Strathmore University and I'm very proud that I was part of that program ikianjiriria just from incubation na ni program twa incubate and I give a lot of appreciation kwe uria wari behind that program na ari muciari wa mwana wina autism riu to Strathmore make embrace that idea na training ikianjia back in 2018 now we are very proud at the 7 years down the line program yo nirathie improvaga na riu thaisi ona to kimeje twamianjite actually twamitaga Autistech na yari tu ya persons with autism. Now the brainchild wa program we tondu iga ni muciari who was very well traveled na agithie Belgium agikora kambuni etagwo Passwork. Passwork yandikaga individuals mena autism only on kindu gitagwo software testing. Developers ma develop the software and mena autism tondu no andika tugire they are very structured and they are very routine based and they are very repetitive na matiboekaga you tasks iriona like they are mundane tasks ni gucokera ukaboeka they don't na they are very thorough they are very thorough and keen to details kogo software ya thondekwo ri makaneo mami test for errors and all that before it goes to the market so tugioka tukigeria ko replicate that model here no nginya tungiambire gwika skilling so program yo riu ni thiete wega as we speak most of the cohort iria ciothe ikoretwo kuo the graduates amwe me KQ I saw one of my student kaheda ajetie nako kanini muno now he's in KQ Microsoft NCBA I think even NCBA banks even banks now are warming up to them so the future can only be brighter. Thank you mano Peter ciana ciarekia guka kore we icoka gutwika ki ito ndarehe mundu tararia no na kiambiria ukiaria gutwika ki maybe success story tu ni undwa kwa mwihoko muciari we na mwana hihi wena ciana cina diso eketwitikirio mothe njuge disorder no ni tugira ati kwina kihonia kia maundu ma itwika ki ciana icio makiria makwaria ri hena maundu maingi muno Google tester ni wale munene wako he programs twale nacio mbere yo he program ta other curriculums iria twa adapted tene ucio gwicindari head of that ndio twale na Esther twina success stories nyingi muno cia ciana iria na bond iria ciaretie koguo kwaria ciana ni ciaragia na ni wega ninge tugwete haha wega atiriri hena ingi twetaga ni hena a very thin cut line ya developmental delays na autism a very keria ndungihota kumenya mwana uyu kane no from professional point of view ni ukuhota kumenya koguo hetwa na tukaga ni just developmental delays agakorwo uyu environment area yakoreire ndiari so stimulating mwana ucio agicererwo otoria Mrs uria Alice ekugite mbere-ini ugikutwitiketie ciana ni iceragirwo koguo ugakora kana ni gacereirwo na gagicoka gakiaria no hari iria cina autism no gakora ni ciraria the success is that marikio guo maundu maya mothe turauga ri ciana ici coka igakorwo she very good in one thing or another wata ukani kana kega muno na mathafu kana wakora ni kana kega muno kana no koda kuhota na mafuku ri ni mwana mwega muno ungihota gwika ginya ni discipline issues
mainly ikimanifest ni undu wa development mainly he maundu tuwiraga muciari tuhote kurora ta society niguo tuhote ku define niriko ni discipline issue indiscipline kana niriko a behavior as a result of the condition. Okay. Kumu correct atia either ni kumenya tu kwamba tumenye iyo ni discipline ona kirikaniro ni kiheanite uria tufati gwika. So correct mwana we autistic kana down syndrome o ta ciana iria ingi o ta mwana uria ungi. Okay. Turamba kudina na mwana tutana dina condition. Okay. Tutirenda gucenjia ciana, turenda gucenjia society ciana ifit theinie. Okay. Na hatire society yao na ya yangi. Society ni imwe. In discipline case aikoto ugire gutengera gukiuraga ni mahitia na ni oyo uguo ni mahitia ri. Koguo iyo ni indiscipline, koguo ekwenda kudirwo na no hari aria ni undu wa condition maybe shitagwo sensory processing disorders ira mutuma ndangifiti na environment then tukajia gwika kindu twitaga intervention cia behavior management. Okay. Yeah. Leo ndero no kinyagia tutirihe hi mundu ngienda gukuona Peter mwena wa boy magikuona ko ikiwa kukia mwisho na koro hika kwina namba ugikiheana thimu. Thank you muno, thank you ni tondu wa ari othe maratuthikiriria na gutwirorera. Mundu ngienda gutuona wira witu ni speech language therapy kana interventions ciothe cia ciana iria cina mawathe kana icereirwo. Twiharia Kiamumbi ni along Kamiti Road urorete na Kamiti. Namba citu cia thimu ni 0798615215 wahura ni kuoyo kana 0101727219. Tuli ona Ikuru haria section 58 andu ana Ikuru ni tumurorete wega koguo services cirio kuo na andu aria methika no moke avenue. Twina Tower Valley School thukuru ya ciana ciothe tugacoka tukona ciana iria cina mawathe na twina clinic etagwo Kids Speak irateithia ciana iria cina mawathe niguo kumateithia kugerera processes icio mahote gufit thĩinĩ wa society. Thank you muno koguo ndukaige mwana waku mucie amongst age marakuta wĩra ũyũ wa gukorwo magiteithia ciana. Hi Esther nawe kiugo kia mwisho for with tech na no akigua tukiuga twagithinya kuria Global Summit Germany maundu makire maingi kiugo kia mwisho mwihoko wa artificial intelligence na hihi mundu ugikwenda akorage kuruta. Okay. Kiugo kwa kia mwisho the technology enthusiast. Okay. Na riu now AI enthusiast na ni tondu ni uria nyonete technology iteithitie arutwo akwa over the 20 years goretwo in special education and inclusive education. Koguo aciari no ndimo encourage ati wona mwana ena interest na gadget tiga kumukuma kumwira we uturaga thimu-ini uturaga laptop geria go structure kuhuthira kwa gadget iyo in a way that eguteithia mwana ucio. Koguo mundu ungienda kunyona ngoragwo haria mwena wa Mountain View hau ni hakuhi na university no itagwo USIU thiini wa cukuru itagwo Mountain View School. Kuu nikuo wabici citu ikoragwo ni twikaga assessment twika for referral for placement na interventions na tugacoka tugagika other consultancy work related na inclusive education, inclusive employment na even the inclusive church ni train makanitho namo especially the Sunday school teachers ona matuika inclusive. Tugacoka tugakorwo twina organization ingi tureta Bloomount na Bloomount nayo irateithia the young adults na economic empowerment. Tondura twiga skill set iria ciana iciro ima nacio ri itra match with maybe the latest trend. Okay. Tugacoka tuga partner na so many organization virtual schools, virtual universities, even latest Timson Virtual Academy tondu ikirio na kothi ona cio irateithia ciana ici LinkedIn, Microsoft na any other platform irateithia go train the neurodivergent young adults. Kuna namba hiyo kituhe? Namba yakwa ni 0758746006 kejokereri mujiragwo ni njugaga na ihenya ni 0758746006 watuhurira ntuguteithia na nimwe ndiritu ni njiraga
eroreri aitu amba wandike ka message tondu ta riu nejo ni anjia kurira okay na cingihaga muno bari mo gucokia ciothe no wandika message no tugucokeria asante sana ndio no kinya tuinuke Alice Modia hikiwa kwa mwisho na himodo geda ukwariria ari muciari togo turake gweta namba yaku ya thimu tugetiriha asante first giamba kwira ciari atiriri no nginya wimenye na wirore nigetha hote gushugurikira mwana waku koguo psychosocial support ni kindu kia bata muno na muno ngamera Saturday ni tugakorwo kuria muci wa Kise Kenya Institute of Special Education kuria angikorana na aciari angi especially ari guku Nairobi ori hare Kasarani okay. Tondu nirio tugakorwo tugi celebrate the World Autism Awareness Day okay. Irarira no tukami celebrate Saturday gikundi gitu kiu kirehagia aciari hamwe ni tukoragwo na wabici na office admin witu niwe ukoragwo hau tukoragwo Thika Road nyumba itagwo Blessed House on first floor na mundu of course ungienda kunyita no heane namba yakwa ya thimu ni 0722 63 5598 asanteni thekio tuma na Aris Modia ni muciari wena mwana wena autism na wakigwa kuria Kasarani kuma ikoro gucia muthenya wa Saturday tiga tu kuiga mwana waku muciari ucemania na aciari magaria maundu macia kwetu na mwana wa miaka 21 kugo ni gwakorwo ugithoma na wakigwa disability no igwa kwina nginya global summit ya na mbere kuria kuria Germany maundu megi inclusion ndigituma na Esther Wamai otogwa gituna na mutarani makutania wera na Blooms gucia Timson ndo ndumwe na nginya Microsoft na kuciria na Strathmore Safaricom cio the carbon issue woro yigie maundu matwerwo wauga equity inclusion na diversity equity inclusion and belonging maundu macio tukumeka kuko tiga thina university na ningi tuma na muthuriti Peter Mucero na Wambui mekora mwena wa kahawa wauga kuria Kiamombi na magiteithia ciana horo igi gutamuka miario guteithĩria mwana waku horo igi kwaria waine tugikorwo okuria mwena wa radio ino kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku na tuko tukira icera ria president ni jumuthi kura mwena wa Nyandarua acoke guku mwena wa Murang'a ni tukumenya niki eranira niku tukinya mieri guthia na mbere turanie muthuri no wokire no arehira maundu kana aca kiugo kia mwathani thimo 10:22 thimo 10:22 kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga na ndari kiha arehanagiriria nakio kiugo kia mwathani thimo 10:22 gutume kuri studio A thĩinĩ wa uge mugena muthenya mwega turoigire tuhande colored fruits uro ametete uge cio ndiriaragia colored fruit no hande miteo niguo tumatunda mukorobana tu mugena muthenya mwega na Ngai wa moyo amurathime kuria president lauka ukaimu mwena maundu maria murenda kuria Nyandarua muradurei maundu macio ona kuria Murang'a muriei maundu maria mwirei na maria mangi mugena muthenya mwega na Ngai wa moyo amurathime